My sister, and Mona says the fiesta girl, and Dona presenters, Leha Howo. Asante sana. All the presenters, tukuja kwa stage tafadhali. Dona, yes sir. Ashoma gets the presenters, and we have both Inoro TV, Inoro FM, Kameme TV, Kameme FM, Farafara FM, Nasio, Meshia Digital. All the presenters tafadhali kujeni hapa. Oh yes. Yes sir. Kushia kwa jana madara maitu Kameme FM. Kwanza na Kameme FM. We have our good friends Kuma Media. We can start with our good friends here. Kameme FM. Tuanze na wapi? Tuanze na wapi? Tuanze na kwa SK. Yoko hapa. Tuanze na kwa Sea Amani. Tuambie na wito. Labda tuwekea dua kwa Sea Amani. Haya. Mbali yuke. Haya watu wa Inoro kujeni Inoro TV, Inoro FM. Haya ni wamato miro. Haya, alright. Kembura wakapue. Awesome. Haya. Dema manegera kau. Gaidani ya no hene musumare waku. Bwana asifiwe sana. Amen. Praise God. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabue, nĩnyitanagĩra nawe thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro TV. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩtagwo kwĩitũrũra, ĩkoragwo thĩinĩ wa mũthanga tũkoragwo na Cessna Donato na ĩngĩ ĩtagwo Magetha Smart, ĩkoragwo mũthenya wa mũthĩ wa Saturday nĩguo mbete gũthiĩ itanoka haha Ngai wa muoyo amũrathime. Asante sana. Thank you muno. Etagwo Nyambura wa Kabue. Says salimia watu. Wagwan! A top shotter! Yeah, chude genje. Nani geto sells them yesterday. Tukolagwo na Donato Gikonyore. No bueno leo wa content creation bravo de Kamso mutumia wa Donato. Kade mwone te aho yuma de takini ni go de Kamso. Tumefurahi sana. Congratulations. Good job. Thank you muno. Musumare waku ate. Asio leo me TV yao le. Lele video kemo ni wala ya eko yuga de. Taine kilimu. Tiratapia musielito. Haya, thank you so much ya Inoro TV. Tuena Kayo. Tuambia na Kayo, ndio kwenda mudo kutoa mete. Kayo FM. Alright. Yes, wa mete himself. Haya. Mwadhani ya gosho. Amen. Aide mwega. Tumusifu Yesu Kristo. Unena wakioroka. Nita wa mete. Nagora kure kwa Kayo FM. Kumada ikumi inyada igere. Friday. Monday to Friday. Of course, Ligado Shamwanya. God was doing so man. And Gadaya Dennis. Congratulations. Mexico. Yon kusema? No way. Mara tazi na oye kajerete kwa akenyodia kei holi yasoro kama bosta mana gedori radio tetago karebo na guitone nyere gotire mundu utoe kumo ya arume anyere kondo guothe ine mutikoe kumo ya arume anyere ateithie tutiowatagwo guona kara ni atimia itu gotire mundu urume wa nyere wotagwo na kara ni mutimia uguo ateke kohoro iwe ureciria mundu urume akenaga ati akihurwo mbica ni mutimia wake ni mbica kuhuragwo sawa mutikana ugereire kuhurwo ukarikagia ni tuhuragwo mbica. Thank you muno arimu aria othe mokite guku ni undu wa go support Wima Fest. Wapi makofi ya walimu wote? Arimu
Nimuranyitire CBC na muramitwara to the next level. Thank you ni guthomithia ciana citu. However, twina gathina kamwe tu. Uhoro wa school trips. Tuwaithio cia ciana cia CBC ni irorwo wega muno. Nimuratuhinyiriria. Gutiri undu ungituika ati mwana arehe ciringi 3,000 kuma Rongai mumurehe National Park okione muruthi. Mwana wa Rongai uramuonia muruthi muhingire na hwai arahurura go ndirica-ini kuu kwao ucoke tũrĩhie 3,000 okione kĩrĩa tũraire nakĩo hwai. No, ona mwana wa Laikipia kũmũrĩhia 5,000 oke one njogu hingire na maraire makĩrira njogu ti wega ona hanini. Yona imagine ciana cia girigiri irarĩha ciringi 4,000 ciũke cione zebura hingire na nĩ girigiri zebura irĩaga hau. Mwana ũyũ ũroka kuona zebura maraire kwao hwaĩ, zebura ĩraire kwao. Gwĩ zebura cia girigiri nĩ iciaraga na bunda igaciara kana kanini getagwo mule. Nĩ mule kana nĩ miuru getagwo mule kana miuru. Ũrakora kamule gaka ona zebura ĩgĩũkaga silipover kwa bunda na nĩ makona kana kau kwao ona ũgĩkoraga gathiĩte gũcerera mama wao. Aca hau mũtũrorere mũno arutani, it is not fair. Nĩ mũratũrĩhia goro. Andũ a girigiri, twana twa girigiri na twana twa kũndũ ta ikamba-inĩ atĩ ũrĩhagia ciana ikamba-inĩ ciringi 5,000 ciũke cione nyoka snake park, nyoka hingire na kũrĩa kwao macinyitaga ũũ nyoka, nĩcio mũratũrĩhia. That is not fair at all. Hau nĩ mũgũtũrorera mũno. Wĩra ũcio wa gũtwara nyoka na kĩ nĩ ũheanwo ũhana homework na ciana iroka gũtwĩra tũcingithie homework tũrĩ maithe. Ndĩrageririe kũimagine kĩra baba twĩke homework nake atĩ rĩu baba mũthee atĩ tũikare thĩ twĩke homework. Ũkũringwo ta bomu na nĩ arimũ atene nao harĩ ũndũ matũhũraga twaga gwĩka homework. Ndiũ kana airĩtu kwanyu nĩ mwahũragwo moko na nĩ harĩ airĩtu mataiguaga iboko okaga akaiga guoko ũguo mwarimũ ahũre anoga ehere na ithuĩ ihĩ twahũragwo na thutha. Weragwo rora bodi ũkarorithio bodi kĩboko kĩa mbere shwa we nawe no kugĩrĩria gĩa kerĩ gĩa gatatũ warora mwarimũ wone kana arĩ serious, gĩa kana na nĩho ndamenyeire kamũgambo karĩa ũrutaga ũkĩigua ruo no ko ũrutaga ũkĩigua cama. Ndũrona to kĩrĩa kĩgwa kau nĩ kamũgambo kega mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ araigua hĩndĩ ĩrĩa araigua kana inyuĩ muma kũ ndũnokorwo nĩ ndamũte. Ithuĩ hĩndĩ itũ nĩ twahũragwo mbara njega nĩ arutani ona ndiũĩ twakinyire haha atĩa no twagĩrĩire kũregera kĩndũ 2 kana 3. Mwana wa 3 akĩhũragwo mbara ya mũndũ wa form 1. Niĩ ndathomeire day school by the way, day school na cukuru itũ amba kũrĩ mahĩtio ngĩekire manene nĩ wĩ day scholar ũingĩre ndomu. Ũngĩaingĩrire ndomu no ũhũrwo ndarĩ thukuru ũcinĩte. Harĩ mũthenya ũmwe ndaingĩrĩte ndomu kũneriva makorobia tondũ nacio bũnda nĩ ciakorwo ihũtĩte mũno nĩ makorobia. Nake principal nĩ amenyaga twaingĩra ndomu kwĩna waganu ũrĩthiĩ na mbere tondũ twĩkaga nĩ twaiyaga mũrengeti tondũ twaiyaga mĩrengeti tũkainũkĩria kũ. Kĩona principal harĩa kanene nathiĩte gũtwarĩra makorobia etagwo Buranjĩ. Buranjĩ nĩoĩ ũrĩa ũmehithaga principal tondũ arĩ bũnda no niĩ ndarĩ day scholar. Ũguo we ona principal agĩũka anyitire gĩtanda kĩa double decker akĩnyitĩrĩra na haha igũrũ ũguo akĩnyita agĩcoka akĩyambatia magũrũ me harĩa kĩongo kĩ haha moko me haha akĩnyitĩrĩra. Niĩ rĩrĩa ndonire principal na ndikĩũĩ ũrĩa gũthiaga niĩ ndonire haha ndĩraruta wĩra na kĩremba gĩakwa andũ nĩ moĩ kũu nĩ thiomaga. By the way no thiomaga nĩthiomaga by the way na nĩ nyonagio ona rĩu ndĩrakĩonio
ndirakĩonio haha harĩ mũndũ wĩ gũkũ na ũnjĩre kana nĩwe wakorwo nĩwe woe guoko igũrũ nĩgetha ngũhoere thĩna ũcio thiĩ. He mũndũ wĩ gũkũ na nĩ ndĩramuona na nĩ aikarĩire Fuliza na nĩ aranyua njohi. Akorwo nĩwe wapi mkono juu? Mũndũ wĩna Fuliza. Haya, mũndũ ũrarandũrwo thire guoko igũrũ nĩ ndĩrakuona nĩ ngũkũhoera thĩna ũcio thiĩ. Rĩu andũ thukuru moĩ nĩ nyonagio. Rĩrĩa ndonire police kwagĩũka niĩ ndaturirie maru ngĩmenya ngũhũthĩra ũkũrirũ wakwa. Ngĩona police rĩu nĩakinya ta harĩa na niĩ ndurĩtie maru ngiuga Mwathani cũthĩrĩria thĩinĩ wa thukuru ĩno principal witũ wĩra arutĩte mwega Ngai. No menye Furaja nyitĩte o nĩ ambia kũnoga. Principal agĩkinya haha ngiuga Mwathani rathimaga mwarimũ ũyũ witũ nĩwona wĩra mwega arutĩte. Furaja no aranoga. Ngĩmwĩra Mwathani cũthĩrĩria principal witũ ona ndatũingataga twĩna bithi. Furaja akĩnoga akĩringa thĩ haha pa na niĩ ndĩ mahoya-inĩ kiuga Mwathani thank you nĩ tondũ nĩ watũrehera mũraika Ngai oe mahoya maya ma mwarimũ witũ nĩgetha mbate namo. Mwarimũ akĩona nĩ wana ndarekire ngĩrie hau ngĩjaka rwĩmbo mũke staff room na mũraika ũcio mũkore twahũrirwo na mboco. Hĩndĩ ĩyo twaingatagwo wiki cigana? Hĩndĩ ĩyo twaingatagwo wiki igĩrĩ na hĩndĩ ĩyo ũraigua tũraingatwo hĩndĩ ĩyo ũmenye ndũrĩhĩte bithi no gĩcoka no nginya ũrĩkie bithi yothe. Asante sana, thank you very much, thank you. Kĩtegwo Karwĩmbo. Wapi makofi ya Karwĩmbo. Alright, thank you so much Karwĩmbo Mũkũrinũ.